Mathano ngĩrũmũkia ĩngarũ mathano ĩraĩrũĩ. Twanjĩrĩirie na mahoya nĩ mũthuri wĩtagwo Kamũra. Kamũra atwĩrire tũrore Kĩrĩnyaga tũcũngĩre Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa tũkũrora Kĩrĩnyaga rĩ, tũkoragwo tũkiuga atĩ tũtanatonya ndonyo-inĩ ũmũthĩ na tũgũthiĩ na ihenya. Ũguo nĩguo tuonetio, tuonaga Mũithĩramu akĩrora Meka, tũkona Mũyahudi agĩturumithia mũtwe o harĩa arĩ, tondũ Ngai wake etĩkĩtie akoragwo handũ hothe, hau arĩ agũikara ũguo aturumithie mũtwe thĩ, acoke akĩmũgoce. Rĩu ithuĩ twakĩrora Kĩrĩnyaga tũrĩ athuri, Nĩ ithuĩ twahetwo ũhoti ũcio wa kwaria nake. Ithuĩ twakĩũmbĩtwo mbere, na nĩ harĩ kĩrĩkanĩro gĩacirĩtwo nĩ Ngai na Mũgĩkũyũ, agĩcoka agĩkĩmũikũrũkĩria mũndũ wa kũmũnyitagĩrĩra e ngingo, na ndirĩ ndaigua handũ ona hamwe mũtumia kuga niĩ tinie ngingo ya mũciĩ kana niĩ tinie ngingo. Na tondũ ũkĩrĩ ngingo-rĩ, we nĩwe mũgai, ũgakĩamũkĩra ũkagaya o ũrĩa tũĩ atĩ mũtumia nĩwe wĩihũraga, nĩwe ũgayaga, nĩwe ũihũragĩra ciana cianyiha, nĩ tondũ tũrehetwo kũndũ tũrĩ aingĩ, ciakĩnyiha ũkamenya ũrĩa ũgũthimĩra, ũrĩa ũkuongerera, ũrĩa ũkũhota kũmĩrĩria, ũrĩa ũtakũhota, wĩ mũhinyĩrĩrĩku. Ũyũ nĩguo hinya wanyu, nĩkĩo mũrerwo mwamũkĩre ici cietio nĩ thoguo. Ndũkae kũria niĩ ndarega kwĩrwo njoe moko na igũrũ nĩkĩ, ngacoka ngoka he ngeithi ciũkire he he kĩng'ara witũ Mũrĩti Kĩmani, ngeithi cia Gĩkũyũ nacio igeithanagia atĩa? Tondũ kahĩĩ kau ũgũtũrehera gakainũka koĩ kũgeithania rĩ, na Gĩkũyũ rĩ, Akũgeithia-rĩ, akũgeithia atĩa hihi kana niĩ twacemania nake tondũ ndĩna kĩmwe kĩarũgamĩte kĩa kĩaruire gũkũ nĩ mũcina nĩ ihinga rĩa mũcina thuri kĩmwe nĩ ndiũĩ kana rĩarĩ wa mwaka ũrĩkũ tuga 2017 kana mekuo arĩa maruire gũkũ 2017 na Mũcina nĩ hĩndĩ ya cukuru ciahĩaga. Gũcina. Koguo mũcina nĩho yokĩire na ngwĩciria twarĩ na mũthuri ũcio ho. Rĩu the difference nĩ atĩ niĩ wakwa arĩ form 1, nake wake arĩ arĩkĩtie 8. Wakwa thiĩte form 1 atĩ inyuĩ mũraruithia mathiĩ form 1 kana mũraruithia marĩ a CBC mathiĩ thuri tikĩmwe nĩ ngwenda ũnjĩte rĩu kana mũraruithia mathiĩ maretwo kĩ na niĩ ndĩ na kĩ junior secondary na mũraruithia ndĩ nake mwa junior secondary mũtikae kũrona ndĩ mũkũrũ mũno mwaigua ngĩmwĩta yangu ndĩramwĩta yangu tondũ atĩ ingĩcoka njĩkie guoko na haha thutha thuri ti njomo nĩngwĩciria nĩngũruta kamũguĩ gagũkaruta rũciaro ndĩ wiki haha niĩ ndĩrona ta ingĩkĩremwo na hau tiho tũkiuma kuma ngeithi na ngeithi cigeithanagia atĩa na kahĩĩ nĩ gagakĩinũka kageithanie niĩ ndĩ mũthuri athuri aya othe aramati tũgeithanagia wanyua tondũ nĩ tũnyuanĩire kana nĩ tũrũmanĩire ngeithi citũ nĩ wanyua mũthuri na mũthuri ona inyuĩ mwĩ haha mũkiuma ũmũthĩ mũgũka mũkĩgeithania wanyua tondũ muma ndonyo ĩmwe na nĩ mũkũnyuanĩra gĩkĩ athuri wanyua athuri wanyua kahĩĩ kau kararua na kĩbeti nĩ ũmwe tondũ aruire gũkũ na rika rĩu ndĩragweta na macio mangĩ tondũ nĩ maingĩ kĩbeti ũyũ ũikarĩte haha twacemania nake angeithagia wanyua awa na niĩ ngamwĩra wanyua mũriũ tondũ ndikwenda tũkĩrie hau ndikae kũmũ confuse tondũ ithuĩ na tũgeithanagia wanyua tondũ wa ũtonyi tũkanyuanĩra no reke ndige gũkĩria haha ndikamũ confuse wanyua mũriũ wanyua awa icio nĩ ngeithi cia thuri nĩ harĩ cia wanyua wa kinĩ acio nĩ andũ o enyewe makĩgeithania andũ acio ihĩ icio ngũkũrehe cigetanaga wa kinĩ wanyua kinĩ icio nĩ ngeithi cia arũme na kĩmenyo ĩmwe ndatũire na nĩ tene tondũ nĩ tũgũcoka tũreherwo icio ingĩ he mũndũ ũngĩ nake ũgũka ongerere kau kangĩ nake maitũ tondũ mekuo gũkũ ndĩmũgeithagia wakĩa maitũ kau nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ wakĩa maitũ nake akanjokeria wakĩa wa mwarĩ wakwa wa mbui na mwarĩ wakwa na nĩ ndutĩte mbũri ya rĩtwa ũguo kairĩtu gake nĩ mũrakora tondũ mũkĩrĩ agĩkũyũ etagwo Wairimũ nĩ ndutĩte mbũri ya rĩtwa rĩu rĩtengũraga ũguo arĩ akwa erĩ ngũmageithia wakĩa maitũ nao wakĩa maitũ nao manjokerie wakĩa awa tondũ awa nĩ ithe na nowe kĩgotho nake koguo mwarĩ wakwa na maitũ nĩ mageithagia ũndũ ũmwe he kĩndũ gĩũkaga kĩa rika marika maya marerwo maathani maretwo maina na mwaki athuri othe tondũ niĩ ndĩ wa maina koguo athuri othe a maina tũgeithanagia wanyu wa kinĩ koguo ndakora nyina nĩ maitũ ngakĩmũgeithia I know it's confusing when it gets to women atumia aitũ matikĩrĩ simple they are complex and we have to handle them like a complex being they have a wife they have two beautiful girls koguo ndĩ proud of them na nĩ njũĩ ngũithi ciao nĩ complex kidogo my sisters nĩngũmaithia sasa mũgeithie mwatinda atĩa kũhana atĩa ĩ waithĩra nĩ mũka wakwa ĩ wanjirũ kamjoro nĩ wa mainatani ũguo ndirĩ na aibu kidogo ona hanini ngurĩte gatungu ndakora mũka haha ĩ mũka wa gatungu mũthuri wa kĩmani no ndigue hihi ingĩũkĩra haha marika tondũ nĩ wa maina nĩ wa mwaki no ndĩmũigananie na maitũ ndĩmũgeithie wa kĩa maitũ ona ndiũĩ wa rika rĩakwa koguo they are always of Going about it, Gĩkũyũ gĩtirĩ kĩaga, it is complex na gĩtirĩ handũ kĩagagĩra. Rĩu we kũringanaga na harĩa ũrenda mũthenya ũcio ũrenda ũguo, nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu gĩtũmĩte gũkorwo hau ũguo. Cia maitũ nĩ wa kĩa maitũ wa kĩawa, and girls to mothers nĩ wa kĩa irio wa kĩa maitũ. Ndiũĩ ciũria nĩ cigũka, nĩ njũĩ cioka mũruti Gatungu nĩ agũtũteithia hau. Kĩu kiuma kĩa ngeithi, tondũ nĩcio ciuma cia kerĩ. Kĩng'aracoka okĩra observe aciari anini, na aciari anini nĩ ndĩrakĩmona rĩngĩ mũno wa kĩa maitũ. Wakiawa. Good. Wakĩona no tũrathiĩ kamũro kau nĩ kanjĩra kaumĩte Rware, no nĩ aramenya ũguo ũguo amenya ũguo mũthĩ twaragia ũhoro wa kũrua. Ũgĩkũyũ, Gĩkũyũ ti hĩndĩ gĩagĩũka, twanjĩtie kũrua mbere harĩa tũtoĩ nĩ ha. Koguo nĩ hagwetwo mũnagatho. Mũnagatho nake ũyũ nũ? Mũnagatho nĩ mũruithĩria mũciĩ, mũthuri ũcio ũtũmĩte tũikare gĩikaro gĩkĩ, athugundĩtwo nĩ athuri, akehoya kũrĩ athuri, akamera niĩ ndĩna ũhoti, kĩrĩa ndĩragĩrwo rĩ nĩ gĩthaka ingĩta gĩakwa. Na tondũ wĩ ndundu-inĩ ya athuri, thuri magagĩmũthikĩrĩria, makamwĩra ĩĩ nĩ twagwĩtĩkĩra, tũgagĩkũrora, no to gwĩtĩkĩra tu, tũgũkũrora wĩna kĩhĩ we ũraruithia kana no cia iria ingĩ ũrendia cia arĩa angĩ. Akiuga ndĩna kĩhĩ, na tondũ Gĩkũyũ gĩtirĩ kĩaga rĩ, ona ndaga niĩ gĩakwa rarua rika na rika rĩrĩ rĩ, hakĩrĩ na mũthuri haha ũgwĩtwo Njoroge, na Njoroge nĩ waki nĩ wakwa kana nĩ wa rika rĩakwa, na nĩ anengerete kĩhĩ gĩake na nĩ mũĩ twĩ ndũgũ. Mũgagĩtĩkĩra atĩ mũthuri ũcio nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩtĩkĩrwo hau. Na ciũria ingĩ nyingĩ mũno cia ũnagatho, ũmenye kana ũngai wake ũkĩwona. Tũmenyerete kwĩrutagĩra ũira arĩa kũringana na ũkanitha kana kũringana na ũkristiano na wĩ Gĩkũyũ-inĩ, no ũndũire wa Gĩkũyũ mũndũ nĩwe werutagĩra ũira mwene, arutagĩrwo nĩ arĩa angĩ, sorry, ũira warutagwo nĩ arĩa angĩ. Athuri acio angĩ no maheane ũira waku na ũkinyĩrĩku waku wa kũrũgamĩrĩra ciana citwo thakame gĩthaka-inĩ kĩu twetĩkĩra gĩtanio nawe. Kĩo gĩtũmire mũke mũnagatho, no nĩ aremirwo nĩ ũndũ wa itũmi iria cikiumaho akorwo haha. Ũcio nĩwe wĩtagwo mũruithĩria mũciĩ, na nĩ njũĩ athuri no magũthiĩ na mbere gwĩka introduction ya maũndũ macio. Mũrĩgi wa mũroki arĩkia na mathirĩ marĩhwo, mathirĩ ma ngomi na mathirĩ nĩmo matũmire tũke haha. Nĩkĩo gĩtũmi kĩmwe kĩa irua rĩa ũmũthĩ. Koguo ũmũthĩ nĩ kũrua, na kũrua kũrĩa ũrataũkĩrwo nĩkuo nĩ gũtema, mutilate, kata, tupa, toa hiyo kitu, atĩ ũteme kĩga, kĩga kĩrĩa kĩithe mũno handũ hatirĩ kĩga kĩngĩ kĩũmbanĩtio na ũndũ kĩhithe mũno kana kĩ njaga nene gũkĩra kĩga kĩu. Koguo kĩga kĩu rĩ, we wĩ mũtumia rĩ, we wĩ mũthuri rĩ, we wĩ mama, we wĩ baba, we wĩ mwarĩ wa mai wa nyina na mũrui ta njoki rĩ, wĩtĩirwo kĩhokeirwo ũũ nĩ mũthugĩte mũtiri, nĩ mũthugĩte kũrĩa mũgũtwara ciana cianyu. Mũnagatho ũcio ũkoya ciana cianyu aciciare rĩ, nĩ mũmũthugĩte, mũkamenya nĩ mũndũ ũrĩkũ. Mwakiuga haha gũthuga, no njage gũthuga mũno ĩ, tondũ hena athuri njũĩ mathugĩte na mageka ũguo ĩ, na makanengera mũthuri ti Karanja wa Kabirũ wĩra ũcio. Koguo hau ngarĩkia ĩ nake mũtiri, niĩ ndĩna hinya wa kũmũte mũtiri. Mũtiri ũyũ rĩ, ti mũrugu wĩ haha. Mũtiri aheagwo kĩ? Nĩ harĩ kĩndũ aheagwo thutha wa ũtiri kĩu ndirenda gũkorwo nĩ niĩ ndĩnakĩo, no ndĩrenda twarie ũhoro wa irua to mutilate. Gũtemanga gwate kweheria that most hidden cover, uncover it, wekelea hapa kwa meza. Rĩu gwitũ rũgũrũ tweranaga atĩrĩrĩ, ĩ nĩ niĩ ũkwĩra ũguo, niĩ no njokire rũĩ kana no ũtakorete ciugo icio atĩ ngũũruta ndĩũringithie haha thandĩ ciume akorwo tũtikũrora nawe kĩmwĩrĩ. Rĩu hau mbara nĩ yandĩkwo yarĩ hĩndĩ ĩyo yarĩ ya hĩndĩ ya ũhuria ũrũme na ũhuria ndaka, no kũrua rĩ nĩ gũtemanga tu, aca. Ũguo kũrua nĩ maita merĩ, kũrua kwa mwĩrĩ gwĩtagwo gũtema thano, mũtemi wa thano. Wanyona rũĩ, wanyona rũĩ, ĩ wanyona rũĩ gũcarica kinyĩte na ikinya ĩ ĩngarũma thano, ĩngarũma thano, ngarũma thano ngĩrũmũkia, ĩngarũma thano ĩ ĩhaĩ rũĩ. Kũrũma thano, kũmutilate, gũtemanga nĩkuo kũu gwatũma mũke, no inyuĩ tinyuĩ mũrarua na gũkũ, koguo mũkire gũkũ nĩ ũndũ wa gũtonywo, gũtonywo hakiri, tondũ nao arĩa moka to gũtemwo magatemwo, nĩ marabatara gũtonywo hakiri nĩgetha mataũkĩrwo nĩ maũndũ macio merĩ, atĩ mũtemi wa thano tiwe mũtemi wa themithũ. Themithũ nĩ kĩ? Themithũ gwitũ rũgũrũ nĩ kũrĩ njũĩ, na rũcinĩ gũgĩkĩa andũ arĩa me hakuhĩ na rũĩ nĩ monaga kĩũndũ kĩhana ta kĩo. Ona haha twĩ haha rũcinĩ tene nĩ wonaga kĩũndũ kĩhana ta kĩbii, ĩyo nĩyo themithũ. Themithũ ĩtemagwo nĩ kĩ? Ĩtemagwo nĩ mahinda, tondũ riũa no rĩkwara. Gũtemwo thano nĩ kũu gwa kũrutwo nyama, na kuo themithũ nĩ mahinda, it's a process. Koguo ngacoka kũrĩ themithũ cianjirie gũtemwo rĩ, tondũ themithũ nĩ mahinda. Irua rĩanjirio rĩ, na irua rĩanjagio nũ? Irua rĩanjagio nũ na rĩanjirio rĩ? Nĩ inyuĩ inyuothe mwĩ haha tondũ nĩ mũkire rĩ, nĩ mũharĩirie ciana ici inyuĩ wenyewe? Tũhĩĩ tũtũ nĩ mũtũharĩirie? Mwanjirie gũtũharĩria rĩ? Kahĩĩ kanjagia kũharĩrio nĩ nyina na ndũgũ ya nyina kauma nda, kanjagia kũharĩrio for this occasion ya December ĩno tũraingĩra, kauma nda o ũguo atĩ yes of God wĩkĩte ũguo. Ndĩmwĩrire nĩ mwĩ young parents, no mũtigũgĩtũra mũkĩrĩ young na inyuĩ no mũkahana ũguo hana, mũgatemanagia maũndũ o ũguo, mũndũ akaragia o ũguo ta atarĩ na thoni. Rĩu koguo kahĩĩ kau kanjagĩrĩrio hĩndĩ ĩyo, na njoki wĩ haha na rĩu igue tondũ nĩ gũkire irua, gũkire ndonyo ya irua. Kahĩĩ kanjagĩrĩrio nĩ nyina gaciarwo. Gũtirĩ mũndũ ũra doubt ndũgũ ya mwana na nyina, tondũ ĩyo ĩkoragwo ĩ ndikĩru mũno na ndĩrĩ na ndĩ na ndĩ na ndĩ na my wife does not stray to associate with her children. Ona nĩ anjĩraga rĩmwe, we mbeca ici ndĩrenda kũnengera aya nĩ ũndũ wa gũthiĩ Sunday school, for instance, so tauma ũmanengere we. He kĩndũ ũrageria kũ build up a relationship, tondũ nĩũĩ probably ndĩngĩhana yake. I'm just giving an example. Koguo hĩndĩ ĩrĩa waharagĩria rĩ, nĩ hĩndĩ ĩrĩa kana kau gakĩoka gakinya ũguo, tarĩu madam ũyũ ena gatundo ke haha, kairũ, kairũ kau ke hau rĩ, kama wewe gakoragwo haha, tũciĩtaga atĩa? Mũrũgũ, mũrũgũ no kũnegena aranegena haha thutha, ndĩranyita. Njomo, ndũkĩtwĩre gatunyamũ kaha ke haha. Kamama, kamama rĩ, rĩu ciana kana gake gakĩonga rĩ, tondũ nĩ agĩũkire rĩ, na niĩ nĩ ndĩkĩmũrehire rĩ, na ndirĩ na ũru nake, arĩikaraga gakĩhutahutagia haha. Gaikara gũkora nĩ kahunya agĩkorwo gatirĩ na thuruarĩ rĩ gakĩoya kagũrũ igũrũ gakĩoya kagũrũ igũrũ rĩu ko gatikĩrĩ njaga. Hau nĩho mũtumia okagĩra o iria rĩrĩ karoka rĩ agakanyita gagathiĩnũria ndiũĩ nĩ kũ kũharĩria irua. Hau nĩho mwanjĩrĩirie na nĩ njũĩ mũtumia wa Kamũnjoro nĩ ũyũ ũguo. Hau nĩho mwanjĩrĩirie kũharĩria ciana. Akorwo mũtiaharĩrĩirie rĩu ũmenye he karuo wamũtigĩirie gakarutwo nĩ mũruithia na nĩwe mũtemi wa thano na ndiũĩ kĩrĩa kĩratũma tũ subject ciana citũ to that pain at this stage. Angĩaiguire karuo kau hĩndĩ ĩyo mwĩ nake ũgatatĩria karia watatĩria karia rĩ ahau ũgagĩthinũria ũgakĩrigitha ũkarigitha kanyamũ kau kena haha thĩ tondũ gũtirĩ mũtumia ũtonete. I am 100% sure gũtirĩ mũtumia ũtonete nĩ harĩ karũtumo kena haha thĩ na gakoragwo kahana kau gatiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hau. Mũthenya ũrĩa mwaga kwĩra ciana cianyu ũrĩa ũtekire ũguo magakorwo maigĩte moko tondũ kanyamũ karĩa gatiareketie ũguo kĩnyamũ gĩake gĩtũrĩte tũrĩte ndurumbarĩte nĩ ndurumbaru na tondũ mũtiakĩharĩrĩirie rĩu ndakĩrora maitho manyu nĩ maranjĩra no nĩ ndĩrona andũ amwe marelaxĩte mũno maraigua ndeto ĩyo. Yes, I did it. You can just see, and I can just see the faces of those who did not do it. Niĩ ndiũ kũrĩa atumia acio matũciarĩte marĩ no ũguo nĩguo gwagĩthire. Agĩka akĩnyitwo gagĩthinũrio akagathwo gagaitithio gakarigithwo eventually gagakĩgucio gakagucio nginya gakahingũka mũtwe kĩongo gĩkauma nja gĩkauma nja gĩkona riũa atĩ ndatemirwo rũcinĩ tene ũĩ rĩrĩa ruoro rwatemaga nĩ mũthuri wetagwo Brani na Brani mũthuri watemaga nduma na rũhiũ ũĩ mweri ũkarata mũthenya. Acio nĩ athuri maraina mũgoi tiatemirwo kĩroko tene riũa rĩgĩtema na nĩguo acio cianyu mũgekwo nĩ mũthuri wĩtagwo Kĩmani Mũgacikũ tondũ nĩwe ũkamatema nĩwe ũkamarokera. Mũthuri gũtemaga nduma ũguo tondũ gũtũire nduma-inĩ no na kanyauria mũtirĩ mwatinia mweri wareta mũthenya etwo mũndũrũme. Kumagia hau ciana cianyu na ti kũmahahũra ndĩramahahũra niĩ ngĩrĩ mũruu na athuri aitũ othe me haha ingĩmera marute nĩ makũruta othe nĩ aru handĩ sure 99% nĩ aru othe me haha. Ũguo nĩguo twaruire tũrokerwo rũcinĩ ũgatemwo mweri ũkarata mũthenya mũndũ tũire nduma-inĩ akaumĩra nyamũ nĩ njũĩ hau nĩ itheragia mũno na nĩ agũka. Rĩu tuma kĩ tuma kanyauria-inĩ tuma kanyauria-inĩ kanyauria tigai gũtigĩra mũruithia tondũ aoka ambaga kũthinũria ũguo mũgĩthiĩ kũharĩria ciana cianyu tondũ no mũgũkĩharĩria litũ akĩambe agĩthambie na ikara agĩthambagia kuma rĩu athinũrio ũguo agĩkorwo ndakĩrĩ mũtheru githĩ ndagũkĩamba kuoya mbamba githĩ mũtikĩũĩ ndagĩtarĩ ekaga agakĩoya mbamba agaikia spirit-inĩ ndagakĩchafue mwana waku agakĩhurahura ena gloves akamũhura na ihenya mũno na ihenya mũno akamũharĩria akamũ akamũka kanyamũ karĩa na kanyamũ kau keruo gakware ko tikega na rĩu nĩ mwaki marehe na nĩ wakinya kũrua na mũtingĩruta kanyaukia kana nĩ ũkũhota gũthiĩ kũnyita maica aca na rĩu ndwagĩtemire rĩ ndũgagĩtemwo mũthenya ũcio na no nĩ wega tũnũti aciari aitũ nĩ moĩ tondũ irua rĩaharagĩrio nĩ athuri ũguo tũraharĩria ũmũthĩ na athuri nĩ meraga mũtumia waithĩra ũmenye ũririkanage kanyauria ka ngũng'ũnũ akorwo ndũgagatema mbũri ĩrĩa ngetio nĩ yani gakĩrĩhagio mbũri ĩrĩa ngetio ũmenye kauma kiugũ gĩaku ũmenye mbũri yaku nĩyo ĩkarutwo ĩkarutwo kiugũ nĩgetha ĩkarĩhe kĩ mũrũ wa ngũgĩ ndaratemetwo kĩ ndaratemetwo kanyauria na ndĩreciria ndakena nĩ ndakate the faces gũtirĩ ũcokaga tondũ ndagĩka atĩ na ndakamenya atĩ nĩwe wahĩtirie na ona angĩkĩmenya rĩ nũ ũretigĩra nyina mũtumia ndetigĩraga mwarĩ no athuri na inyuĩ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ mwagĩtiga mwatiga kwĩra atumia ũguo nĩkĩ thikũ ya kana. Ya mwana na hĩndĩ ĩyo ririkane thikũ ya kana, tondũ marũngo ma Gĩkũyũ ma mwana wothe mathiagwo ta marĩa ma kĩgwa. Thikũ ya kana rũrĩra rũtikoragwo rwĩ rũtuĩku, tondũ thikũ cia mbere tũcianaga mũgwanja rũgatuĩka. Thikũ ya kana, whether ndĩ mama kana ndĩ baba kana ndĩ neighbor mwega, thikũ ya kana kana nĩ kwa Nyakiambũri, thikũ ya kana, the fourth day, ũthiĩ kuo woe kahĩĩ. Nĩ athuri rĩu ndĩra address. Woe kahĩĩ, ũkanyite ũguo, ũgerie ũgathinũria nĩgetha ũmwĩre rekaria karĩa atatĩrie na ekage ũguo continuously. These people, when they appreciate you, they are wonderful people. Ijuĩ atumia nĩ marĩ ngarari, ndĩkĩrĩ na mũkanyũmba. No when you come with positively, with good information, with good direction, you get it right. Na yanyitwo nĩ andũ aya athuri, it is the easiest way, ũndũ gũtirĩ mwarimũ mwega ũngĩra mũtumia thenga. Nĩkĩo kwĩragwo ũthikagĩrĩrie kĩrĩra gĩa nyũkwa na ũhũthĩrĩre kĩ watho wa thoguo, tondũ thoguo kaingĩ agoka na authority. Tutikĩrĩ na authority nene over women, but let us start it. Once we start it and they pick it, they will not leave it. Tutigakorwo na tũnyauria tũngĩ twagoka kũiguagĩra kĩrĩ haha kũmaiguithagia ruo haha rũcinĩ na kũndirĩaga irua rĩngĩthirwo ndagĩka 30 rĩgathio mathaa 2. It's not necessary. Tuguo twehererio that pain. So kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ, why do you mutilate this body? It is the most hidden part of your body. Ũkamĩakaba, ũkamĩnengera mũndũ. Tũtiugaga mũno ĩraneo mũruithia, tugaga mũno ĩraneo mũtiri. Kĩo ũrerwo mũtiri ũngĩhota kwĩhokeka, mũtiri ũkwemiũrĩtwo no tũkĩũĩ Elisha na Elijah, no tũĩ Mutha na Joshua. Mũtiri nĩ agũtira, tondũ mũgũtiri ti thoguo. We say it's the father, but it's not the father. It is that someone else who guides you to get it over. Ũkamũnengera rutĩra kĩga gĩake ũguo, ũkamũtrust, ũkamũrutĩra kĩu gĩtarutagwo tũthitĩri. Ta rĩu ndĩ ndarũga high jump, mũrakĩona ndĩ mũraihu. Rĩu nyonaga arĩa marũgaga thikũ ici makoragwo na gathitĩri ma, especially ladies, no wega tondũ ciĩga ciao nĩ cikĩonekaga wega, mũndũ akĩona gũkũ thutha kwĩ this bare. It's not a private part. Wathiĩ in the tourist sector, arĩa makĩrutaga wĩra ũcio matirehumba nguo na gũkũ, no gathitĩri ke haha, na noko gekĩragwo kinya tene nĩ Gĩkũyũ, no gathitĩri gakoragwo haha kahithĩte. It is the only part that is hidden, ĩtarĩ ndwaru. Rĩu gaka kahiga gaka mũrareha haha ti karwaru. Kĩndũ kĩrĩa gĩtarĩ njega no ũrwaru, mũrimũ nĩguo ũtarĩ njega. No rĩu mũrakarehe kaneane kĩga gĩako, katrust mũndũ. Mũndũ ũcio wĩhokete rĩ, nĩ mũndũ mũthemba ũrĩkũ? Ndĩrenda gũtonya kũmũtonyanĩra hamwe na kĩa mũtiri. Ũmũtiri nĩ mũndũ wĩhoketwo mũno, nĩ mũndũ ũkũhota gũkua that transition ya wanake wa ũhĩĩ kuma wanake, atĩ gĩgĩikia ndorothi harĩa, gĩgĩikiria ndorothi kĩagararie mũgumo, tondũ wĩho mũgumo nĩ ũgakorwo akĩagararia ũguo agĩte ũhĩĩ wake na ingĩrio nĩ rika rĩake ĩro takahota. Mũtika, don't worry about that. No nĩ mowega mwagĩthiĩ makenjia gũgĩ practice gũikia, tondũ nĩ magacikia ndorothi ndunge. Ĩ ndorothi ndunge, mũtungũria rotungũko tayo ĩ ĩ ngaikia irĩ igĩrĩ ahĩũ, ngaikia irĩ igĩrĩ yakwa na kamũndũ gakaremwo ĩ. Hau nĩho rĩu rika rĩũkagĩra harĩa nĩwe, obviously parents a Nairobi. Kĩhĩ gĩkĩ he kahĩ karora ũguo gakarigwo atĩrĩrĩ, ihuti hero njagararie haha atĩa? Na ndarĩikia kinya ihiga rĩa gũikĩria nyoni nĩ twagĩikagia, ndarĩikia kĩrĩithia, ndarĩikĩria aikia agerie kũringa thamaki ciĩ rũĩ kana there is no that space. Rĩu acio nĩo maikagĩrio nĩ arĩa Nĩ a rika rĩake. That is where the rikas come in. No no wega agĩikie. Who doesn't love kuona mwana wake agĩikia akĩagararia kĩu kĩngĩ? Ũguo tũrakiuga atĩa? Akĩringia rĩ mũtiri nyuma he mũtiri, mũtiri ũrĩa ũgũpik wa kũmwagararia na kũmũteithia ũhĩ tondũ nĩ ũhĩ agakorwo akĩagararia na aũte na kũu nĩgetha woywo nĩ ihĩ icio ingĩ tondũ nĩ moka na tũhĩ tũu tũngĩ tũmacokete thutha. Akĩagararia tũhĩ tũu tuoya ũhĩ ũcio agĩtigwo naguo we atuĩke nĩ wa muma. Ũguo nĩguo ndĩrakĩenda kwaria ũhoro wa kũrenga and the unnecessary parts amĩte. Koguo the necessary part in him, kĩga kĩu, part ĩyo ya kĩga kĩu kĩa mũndũrũme ĩtarĩ na bata, amĩeherie ũguo mweri ware ũhane mũthenya, atuĩke kĩndũ kĩngĩ, aume akiuma rũĩ ũguo, aume e ũngĩ, onokorwo ti rũĩ rwa riba, aumĩre e mũndũ ũngĩ. Kĩga kĩga kĩu mũtiri ena bata na ena roro nene mũno, physical, spiritual and anything else that you can associate with that person, with that young man. We wĩna wa mbere, we wĩna wa kerĩ, we wana gatatũ, ona we wa kana. Hena kwĩhokana, wĩhokeku. We wĩ mũthuri wĩ haha, nĩ wamenya nĩ wagĩa na mũthuri ũngĩ, mũndũrũme ũngĩ tawe nyũmba, ũtarĩ mũndũrũme thaa ici, thaa ici ndekeire. Hagacoka ciugo iria ciuma cia mũrigo wa mũroki ngomi.